Na gaturu kohoro mirimu iria ikoragwo kuo thiini wa thi ikoragwo iri miingi muno na imwe yayo ona ndikoragwo yuikaine riu ona kuri oro uguo ni gututhukite murimu wa magegania uria riu kurerikana mundu aga gukinyio thibitari mituki aroma aratheka mbaru ciake ikoma kurerikana murimu uyu urambiririe bururi-ini wa Azerbaijan kuria kurerikana riu urambiririe na mundu umwe uragwatanio gicagi kigima na gukerikana kuri andu mathiite thibitari mararigitwo thutha wa gutheka magakeka na amwe makaunika mbaru uhoro makiria ukauga andu aria makoretwo magiciara mabururi-ini ngurani ni makoretwo kana magiciara bururi-ini ucio ni mararigwo ni atia kurathii na mbere no kuri andu marakenio ni murimu uyu wa gutheka makiuga ni wa kumaninira thitirethi makiaria na andiki ya mohoro kasobe tuigua aria kurathii na mbere Ona nino ngĩmateithĩrĩria ma wĩigĩrĩrĩku no caba nĩ mohoro kuma Kameme.